ndũkanatuĩke wa kũnogio nĩ mũndũ orĩ kana rĩ, ona rũgendo-inĩ rwa ũkristiano atĩkaigua nĩ wahwera mũndũ ũmũthĩ rũciũ nĩ agwa, oke nĩ agwa, ũguo ndũkananoge na ndũkananoge nĩ tondũ na Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ. Na Paulo akĩandĩkĩra Akorintho marũa ma mbere mũrango wa 3 kuma mũhari wa 1 nginya wa 3 agakiuga na niĩ rĩ, arĩ ithe witũ ndiahotaga kwaria na inyuĩ ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩroho, ndamwaragĩria ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ, ta irio ta mũrĩ o twana tũnini ũhoro-inĩ wa Kristo. Akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ iria ndamũkundagia, ti irio cia ndanuko ndamũheaga, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũcirĩa, ona rĩu mũtirĩ mũratuĩka gũcihota, amu mũtũire mũrĩ o mĩcirĩrie-inĩ ya kĩmwĩrĩ, amu kuona atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na maũndũ ma wĩiru ona ma mahiũrania rĩ, githĩ ona rĩu mũtikĩrĩ andũ a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ, nayo mĩthiĩre yanyu to ta ya andũ a ũguo. Nĩ Paulo